We belong to an era where daily bathing was nothing of a growing concern. Kwĩoga. Aye. Wĩthambe mũthenya for who? Ũkĩgathĩrĩria for what? Hizi tumetoka hizo enzi. Yes. Especially the boy shower. See, for the girls it was hygiene standards were high. Ihere. Ũngĩakĩririe wiki nĩguo rĩu society yanjagia gũtake. And in some homes, some people used to be indifferent. And wakora mũndũ ndarĩ ethamba hakuhĩ mweri. Especially hĩndĩ ya heho. Yes. Wako mũkĩhĩ kĩu kĩna nginya nĩ hairy the dermis of the skin hey no ĩtagwo epidermis ya igũrũ ena ĩngĩ ena rĩa igũrũ wa ngothi nĩkĩo ĩtagwo atĩ na Gĩkũyũ ĩtagwo rĩrĩ mũng'ũrũ kana ĩtagwo na timu Gĩkũrĩ that one Gĩkũrĩ yes nĩ wakora mũndũ na Gĩkũrĩ literally out of something as basic as gwithamba. Yes. Na mwarimu angĩendire gũkũtwanisha gũkũruta ngia. Yes. Oya karamu gake ta gaka akaruta gĩcũhĩ gĩkĩ kĩa igũrũ. Yes. Arareta hiyo mkono ageka ũũ. Aume na Gĩkũrĩ. Wewe utaonana na discipline. Wonokata kũgũrũ kwangu. No, some of us were heavily dirty. Hey, ya eko ginya nguizia marumaga. They would fear infection. Na hunyu. Yes. Eko na hunyu nĩ ciatwarana. Wega biũ. Hunyu na kakai. Some of us were dirty. Unogathiĩ bafu and sometimes you would trick everyone to think nĩ wethamba. Na gũtirĩ handũ wethamba. Adio kahorithia maĩ hua. Okay, inithia kũu. Okay, Jesu. Na kũngĩ suspected you are cheating on the system. Wacainagĩrwo you are elder sister. Akũ invigilatage. Kana nĩ ũrethamba. Wekĩrwo invigilator ta mũndũ weka KCSE. Na gwĩka inspection. Waigua Mami. Nĩ mũrango arahinga. Kafue taugo hingũra mũrango ũcio wĩthambe hingũrĩte. No, you would feel very embarrassed because your sister will tell you wekumutha rĩngĩ. Ndekũmutha. Mami. We na mĩcene mĩingĩ mũno. Nua hau. Wenda nĩthambe nginya wenda nyũnũke. Hau tiga kũnjũthĩrĩria. You know you would face the wall. You know you would bear it if they saw the rear. Not to the front. The rear was bearable. Na nĩ maũndũ mau hiyo yote ni vitu ya kujiletea. Mwiba wa kujiduka. Yes. Akura wĩthambe. Nĩwethamba na mbere wega. We tiga. Ndio wĩthiri hau. You're still a young lad. But you have hydrophobia. Kũrĩa andũ matendaine na maĩ. And you know the ironical thing is, matiamaina gũthiĩ gũtubĩra rũĩ. No gwĩyoga. And I think largely, you know, bathing ndiekagĩrĩrwo tene. Ta thikũ icio na gĩcagi ũngĩthiĩ-rĩ, nĩ ũkoraga bafu ĩkaũndũ ĩhang'ĩirwo. Yes. Na igathondekwo wega. Yes. Tene bathing-rĩ was not an experience, it was more of like an inherent. Tondũ one, ti mĩciĩ mĩingĩ wakora atĩ gwĩ tauro cia thuraku. Thuraku rĩu nĩ ciana. Nĩ ciana. Tauro nĩ ya thoguo na nyũkwa. Bas. Yes. Na hĩndĩ ona gũtirĩ mũndũ wathiaga yohete tauro bafu tondũ ĩ haraihu. You see, bafu yakoragwo nja. Yes. Rĩu thoguo athiaga nginya na jaketi bafu. Amehingĩte nyororo na ekuma nayo ahingĩte kĩ? Nyororo. He looked like he was from running an errand.
Na nigetha ku announce kwi mundu bafu ri. Yes. Riu nguo ri. Ago ni jacket teo kana gutho ri. Yes. Agacuria mwena wa muromo-ini. Guoko kumwe kweja. Kweja. So that you cannot only know kwe mundu umenye no. Tona aceri matiari ati nguo nyingi. Ni uhuthu ngiamenye nguo iria ciothe thogu atindake. Atindaga nacio. Na cia kumagara ni igiri. Ukithagia bafu ona. Jaketi ya mzai. Ukamba gucokoro. Ukahunduka. Uthie cuguri ciaku. Ati ukorete kwina nginya gekumuthi ga kugurwo. Ai. No. You get creative. We gekumuthi ni gakonia. No mundu niwe we ororagiria gakonia ke. Tondu kekeru ri. It was an extreme scrub. A scrub cia ndu mathia nyuthini. A scrub. Riu yari ikuha na bemwe. Gakonia na kondi kari ikuha. Ungigaka ekaiguana na mwiri. Ko terrain ya mwiri ri. Ni kuri andu magacina guku meico-ini. Gatige kwambuka. Riu yari anakti ya kumenya haria hacine ndugekuhe naho. Kwaja mugongo no igua gei. And sometimes you will even face injuries in the bathroom. Na mathabuni ma tene ri. To mathiko ni ma improve muno nginya rugongo ri. Mathabuni ma tene, I don't know whether it was the water or the soap. They would not lather. No, ni mai. It was hard water. Ni mai. He andu mona moka guku Nairobi mona mai mao mo magega. Matingeba thomu ucio othe. Umete ku. Tondu muhoyo uria andu aingi monaga ri ni aria me fortunate guikara huru-ini cia rũĩ na kirurumo. Ugathie kirurumo-ini. Muhoyo. No. We have never seen that. Atiketha funio. Wone mange muhoyo. You see, for one, ni ungegithondekire muhoyo. No, now you have wasted a lot of soap. A lot of soap. And you are anyway very dirty. Wagetha bana mai wa maroro kona nima mena giko. Ukona nima, the water has a red pigmentation ya tiri. So that would disqualify you from owning a towel. Mwehureke. Mwegwirwo tauro no. Bask in the sun. Hure na nguo ciaku. Mo disinfect on the ultraviolet. UV light. Bathing tene was not a growing concern anymore with our bath here. By the way, andu aingi ona tauro mundu kugia tauro yake ri. No agathie theko. Secondary aria mathire boarding. Yes. Kugia tauro yaku. Tauro ya mundu kiumberi ciatwanie na thogithi. Tondu gecaire mwana wariga gwatiriri back in the days. Withambe. Na hindi yo ni kwa mbura. Ucoke nduri tari. Okumoteke. Na hindi yo wikuhite nginya na ithaha maguru. Ucoke urangeteria uria gwithambaga. Na nĩ kwanja rĩu wekuha wega rĩ nĩ wamba ũgathira mbano. Oka instruction.
Maũndũ maku mahana ma Formula 1 ti otereire wekuĩte wega nĩ wamba ũkauma bafu. You see, and I don't know who designed that weird formula. Wauma haya bafu ile you had to take a very sharp right. Babu naonea ndiakĩiga ningĩ maitho-inĩ ma homestead. There was a sharp right. No mabafu ekumuthece nĩ ũndũ ndũrĩ traction rĩ. Right iyo nĩ ara ya kũingĩra ũgathiĩ straight. Na hau straight on rĩ maita maingĩ hakorwo na maboco. Na mueo ũrĩa maĩ ma bafu mathiaga arĩa madrainaga. Depending na the traffic at your home. Yes. If you are like the 60th person gwithamba na kũu namba mũgwanja. Yes. Nĩ ũgũkora kwĩna ka flooding. Yes. Nĩ ũgũkora ground very lubricated. And one to you, ũngĩaringire thĩ maitho-inĩ ma an authority, ũgũcokio bafu. There was always exit in almost 0 meter, sharp right. Na sharp right ĩno rĩ, harĩa raumagĩra rĩ, nĩ ũthiĩ ũkungĩte, tondũ mabati ma riko na ma nyũmba nene magomanĩire. You can be beheaded. You get an accident from above. Yes. Queda nada te se ve.